Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirani kona mwaru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri 3 mwaka uyu wa 2023 kuria itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa raikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Mathie kuga ya mwathani Yesu thĩinĩ
matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ nĩ tũndamaharagania nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatũ mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gomongo Marũrũi kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũnyitanĩranie nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Ngai nĩgetha tũrute na gĩkeno na tũrute na thayũ na tũrute twĩhokete Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhonokia na gũtũthura na gũtwamũra. Wĩ karibu sana arĩ othe marĩ mabũrũri matiganĩte, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Harĩ ũrĩ wĩ mũrathime na wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre. Nĩ njiguĩte ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ waku, tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Andũ aya nĩ aku Mwathani na nĩwe ũmoĩ. Jesu, thambia na ũtherie na ũtũme njĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩaku, ũtũme njĩtĩkĩrĩke kũrĩ thĩ ĩno Mwathani, na ngĩe na mũnyaka na kĩrathimo thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩgetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ngĩtĩkia nĩ ũrĩ ũhoti ona wĩ mwĩhokeku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Ndigaine kwarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhũthũ wakwa na nĩ tondũ wa wonje wakwa, no kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, wega wa Ngai ũkanjigana no ũtugi wa Ngai ũkanjigana. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia na nĩ ndakwambararia. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mathaa-inĩ maya twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũkĩgomana, tũrĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, tũrĩ o njungũrũ na meciria ona mĩĩrĩ, twĩ mawaganu-inĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia na tũkoina mawatho maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha no tũhonokie.
honokia nĩ tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia. Ngai wakwa mwathani wakwa thara ũgwati-inĩ wa mũtino. Honokia athuri aya nĩ tondũ nĩ ehia na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mathare ũgwati-inĩ na mĩtino-inĩ ya mĩthemba yothe. Ruo rũrĩa werekeirie thĩ twĩtigithũkanĩtie naruo, mathĩna marĩa werekeirie thĩ twĩtigithũkanĩtie namo, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twendete. Ona twakorwo nĩ tũremagwo nĩ gũgũtĩithia mũrĩithi mwega, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtungata, nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Jesu kĩgongona kĩa ma we tũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie tu no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Jesu tũririkane no tũtoranĩrie, tũiguĩrĩre tha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Now
Mwathani arogocwo, ngwĩhoka o thakame ĩyo ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩno ya Jesu Kristo yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũmũthĩ tũtinakorwo twebanga wega, hena tũmaũndũ hĩtithanirie hanini na anga nĩ maũndũ gũkĩingĩha, no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega, na laini ĩkaneneha mũno ngahĩngĩcithania rĩu nũũ waigĩte mbere, nũũ wĩ mbere, ngĩgacoka thimũ-inĩ kũrora nĩ haritũ. Rĩu ndahũrĩra ũrĩa ngwĩciragia nĩwe wĩ mbere, anjĩra niĩ ndĩ wĩra, anga ndinanyita, no Ngai no mwega na nĩ tũgũthiĩ wega, nĩ tũgũkorwo na record na ibuku, nĩ tũgũthondeka na mũthuri ũgwĩtwo DJ producer witũ, na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Na ũndũ ũyũ wothe nĩ mwega, mũkĩũng'ang'anĩra nĩ mwega mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ na ĩkaiyũrwo nĩ gĩkeno, kuona atĩ angĩkorwo nĩ ũrahota kũhunjia haha kiugo kĩa Ngai na ũkarĩria andũ na mũgambo wa Ngai ũkaiguĩka na hinya wa Ngai ũkaharũrũka, ũndũ ũrĩa ũrabatarania no gũikara twĩiguĩte na twĩmenyete. O ũguo ũraria haha noguo gũthiĩ kwaria na hau nja, o ũguo ũrahunjia haha noguo gũthiĩ kũhunjia na hau nja, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngacokia ngatho nĩ tondũ arĩa twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa Jambo Radio, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa management ya Jambo Radio kũnjĩtĩkĩria ũhoro wa Monday na Wednesday. Ũguo kũngĩaga kũgarũrũka na kũngĩaga gũcenjio, tondũ andũ nao mabangaga na nao rĩngĩ macenjagia, nĩ tũrĩkoragwo twĩkuo every Monday na Wednesday o mathaa macio, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa arekereirie thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na gũtirĩ ũndũ mũhĩtanu, maũndũ mothe nĩ mega. Ngwĩciria ona communication breakdown mwena wakwa nĩ nditũ, no nĩ kũhũtha kwa hinya wa Mwathani. Kwĩna communication breakdown na nĩ niĩ bĩrĩte, hau ti inyuĩ mũbĩrĩte, nĩ niĩ bĩrire ũmũthĩ. Nĩ ngorirwo na maũndũ anga maingĩ mũno, ndinahota gũkorwo ngĩ-communicate wega, no thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 11, na ira nĩ tũrathomire maandĩko, tũthomithĩtio nĩ Grace ũhoro wa ũrĩa wendo wa Ngai wĩ mũingĩ, gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩingĩ, na rekei twĩhoke Ngai, na rekei twende Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, ndũkamakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga, makio nĩ ũrĩa igũrũ rĩraria igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa John kĩambĩrĩria chapter 3, nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Deuteronomy, na nĩ tũragĩthomire maandĩko maingĩ, no nĩ ngũkenagio nĩ mũgambo ũcio rĩrĩa ngũiguaga ũhoro wa wendo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Na wendo wa Ngai nĩ tũtigane na mehia na mawaganu, Ngai tũhotithie, Ngai tũteithie, Ngai tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũracokire tũrarĩkĩrĩria na ũhoro wa kũguũrĩrio 11, na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ rĩu ndigũ-complain rĩngĩ atĩ gũtirĩ athuri. Nĩ nyambĩrĩirio nĩ mũthuri ũmwe, hacoka thutha wake nĩ ta mekwĩranĩte hoka athuri angĩ ana, na moiga twĩkuo mũno, na ndera Ngai nĩ thengio mũno. Ũguo nĩ tũgũcira nao na nĩ tũkwaranĩria, na ndũkaigue thĩna ona kwanyandĩkĩra message ũnjĩre ndĩ ready ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩkuo, ũranjĩrĩte nĩ niĩ ndĩkuo, ndĩ ready. Message ici ikoragwo ciĩ nyingĩ, ndĩ ready ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩkuo, twaranĩirie na Ngai witũ nĩ mwega. Tondũ rĩngĩ nyona mũndũ ngĩandĩka nĩ ndĩrenda gũkorwo kuo ũmũthĩ, nĩ kũhota gũkorwo kuo ũmũthĩ, tũkwarĩtie kana you see. Na Ngai witũ no mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa raini
ya mũgwanja ya gatandatũ nĩtũthomete thĩinĩ wa raini ya kanana na tũragweta kiugo Sodomu, na nĩnyonire ndorio kĩũria mũno ũmũthĩ na Misiri. Ndiroiga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugo Sodomu kũrĩ ũrĩa gĩtaũragwo, ndarĩrie hau kũrĩ mũndũ ũrĩa ũririe kĩũria atĩ ndananyita wega ũrĩa ndĩroigire ũhoro wa Sodomu na Misiri. Kiugo Sodomu kiugaga kũnina thĩ, tondũ waigua ona ũngĩigua mũndũ ũretwo Sodomu ũngĩamba kũmũrora kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũndũ mũka. Ũngĩigua mũndũ ũretwo Sodomu ũngĩamba kũmũrora kuma kĩratũ ũmenya kana nĩ itũũra ihũre kana nĩ itũũra irathime. Ũguo no taguo ũngĩtũngana na mũndũ ũiguĩtwo we Misiri ũkuona nyoka cia Firaũni. Ndatarĩria ũguo nĩgetha ũnyite. Ũguo ndĩroiga Sodom rĩtaũkĩkaga mũthiro, tondũ Sodom nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩang'aũranĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu warĩo. Sodom nĩ itũũra rĩrĩa rĩaninirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ũguo kaingĩ waigua Sodom rĩ, ona kaingĩ reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũhoi wa mĩhianano ndũũtaragĩra handũ na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Waigua kũu nĩ Sodom, waganu ũrĩa warĩ Sodomu, gatũũra kau getagwo Sodomu, na nĩma waganu ũrĩa wĩkuo no ta ũrĩa warĩ Sodomu. Ũkaga meciria-inĩ maku atĩa ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Na nĩngenire mũno nĩ mũthuri ũcio kũnjĩra ndarĩrie wega tondũ ndana understand ũhoro ũcio njugire, na nĩ njũĩ rĩu nĩ egũkĩnyita, na ũrĩa ũngĩ ũtananyita nĩ ũgũkĩiguĩra haha. Ndĩracoka ndĩroiga narĩo itũũra rĩa Misiri rĩngĩgwetwo Misiri, wonaga kũherithio gwa Isiraeli, gwa ciana cia Isiraeli, ũkona mĩrimũ ĩrĩa yarĩ kuo ya Misiri, ũkona mathĩna maingĩ marĩ kuo, ona ũkona ũhoi wa mĩhianano. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo ũhoro-inĩ ũcio. Nĩkĩo ndĩroigire atĩrĩrĩ, tareke thome kamũraini kau ka mũgwanja, ndikwamba gũcoka na thutha gatandatũ, thokere ka mũgwanja. Na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ ĩkamonia mbara na ĩmahote ĩmorage. Haya, tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga kanana, rĩu ngwĩciria nĩ wanyitithania. Nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratue-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu, na rĩgetwo Misiri. Haha rĩu nĩ maũndũ ma kĩroho, na haha Ngai witũ andaũrĩre na agũtaũrĩre nĩgetha ũnyite. Tareke njokere hanini bi, rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu. Waigua Sodomu rĩ, waigua atĩa? Ona ndirĩ ndaigua mũndũ ũraruma na Sodomu kana Misiri. Thiĩ we Sodomu wewe, ndirĩ ndaigua mũndũ ũraruma nake we thiĩ mũ Misiri ũyũ. Nĩ matũũra metanagio na maũndũ meruo na maũndũ me magigi. Na nĩ waigua kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩtagwo na kĩroho. Nĩkĩo naniĩ ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai ndĩrataũra itũũra rĩrĩ na ũrĩa rĩetanĩtio na maũndũ marĩa mekĩkire kuo. Nĩkĩo ndĩrataũra itũũra rĩa Misiri kana bũrũri wa Misiri noguo rĩetagwo na maũndũ marĩa mekĩkaga kuo, na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa warĩ kuo, na ciama iria ciaringirwo ciama hakuhĩ 11 nĩ Musa akĩohora ciana cia Isiraeli, ti akĩgeria kuohora ciana cia Isiraeli. Na nĩ ũĩ rĩrĩa ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa ciama icio rĩ, Ngai witũ arandeithagia nĩ ikundo iria ciakundĩkĩtwo nĩ mũthamaki ũcio wetagwo Firaũni.
na ndiri na ibuku riu haha ngigeria gwiciria uhoro wa gikundo ni kuri mundu ugukundikagira na koiga ndugakira hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire riri kiama-ini kia mai magituika thakame. Niki giatumire Musa ahutie mai na ruthanju mai macio matuike thakame. Ta wicirie wi thiini wa thi ya kiroho angikorwo kuguurerio ni iratwira riria ritagwo na kiroho atiri Sodomu. Ta wicirie wi thiini wa thi ya kiroho kiria giatumire ndiragia na revelation kiria giatumire Musa atue mai ma Misiri thakame tondu mai macio andu a Ngai makinyua ni bara. Uguo nyota uria wakoragwo na Muisiraeli akinyua mai macio tondu aranyua na ihenya acoke wira-ini, Ngai akimathukia tondu nginya mai matianyuaga na thayu, gikeno gitionekaga, na riria mundu emuhatiririo na wira-ini ndahotaga kuria kana kunyua. Ndui kana ni ku understand, na nigwitikia Roho Mutheru wa Ngai ni egukorwo ri hamwe na ithui. Bwana asifiwe sana. Uguo andu othe magikio nyota-ini ta wicirie uhoro wa ciura kwambatirira bururi wa Misiri. Niki kiu ciura ciumaga ku? Tiri uria maturaga matekeaga na ndoro makiringia ndoro nigetha yumbe maturubari niguo ciura icio ciambatirire. Uguo gutire mundu ungiahotire, Bwana asifiwe sana, gutire mundu ungiahotire kumba tiri ringi na maturubari tondu uyurite ciura. Ngai akimohora gikundo kiu gia tiri. Bwana asifiwe sana. Ngai akimohora na makiohoka. Nikio kuonekaga Firauni tari kuherithia araherithia Isiraeli. Ta wicirie uhoro wa thuya. Bwana asifiwe sana. Thuya ni giko kuri andu aya makomaga ni tondu wa kuherithio. No nginya thuya ingiagiire bururi wothe mariyo ni thuya, Ngai amohore gikundo-ini kiu gia giko. Na ni step by step. Ndiraroraga ngona deliverance ya Ngai ndiukaga na receive ukagwa. Ni kuri ikundo ibataraga kuohorwo kahora kahora na itiohoragwo na muthenya umwe. Ariyo na reithe witu. Bwana asifiwe sana. Tareke turugirira ciama ciothe tondu ndege ciandikite handu kuringana na uria Ngai akihete revelation ye na no tuguthoma turugirire tuke uhoro-ini wa gikuo kiria kionekire kia marigithathi. Bwana asifiwe sana. He muri wa Firauni akua ri gikuo ri kihinguraga njira, Bwana asifiwe sana, ya gukuhiriria Ngai. Andu aya ni tondu wa waganu wao, ni tondu wa uhoi wa mihianano wao yao magikorwo ni sacrifice marutagwo uhoro wacio uria mahothete ciana ciao uhoi-ini wa mihianano nacio ndaimono ikamamukira gikuo gigiuka. Na nikio hokire ruri rwa thakame, thakame karugamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aradeithagia na njira nditu muno na ngera Ngai ni thengio. Witikio wokire ha kuri ciana cia Isiraeli.
Wĩtĩkio wokire maita merĩ, makĩrwo ihinda nĩ ikinyu, rĩu nĩ ihinda rĩa kũroka gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na nduma. Merirwo atĩrĩrĩ, mũthĩnje kabũri ka mwĩrĩ ũmwe na mũkarĩe ũrĩa mũigana gathire biũ. Rĩu nĩ igongona marutire rĩa gwĩtigithũkania na tĩri wa Misiri. Na kabũri gaka marĩire ke mũruruma na magakĩrĩanĩria na hau nĩho hanjĩkĩraga hinya mũno wa kũrĩa nyama tondũ Mũisiraeli na tũnyeni tũrũrũ. Mbũri ici marĩaga nĩyo yakundũrire ikundo ciothe iria mohetwo nacio thĩinĩ wa Misiri. Ndũrĩ wakorwo wandĩkĩte mũndũ ũkeragwo mũndũ ũcio nĩ tarogeirwo kũu. Mũndũ ũcio nĩ tarogeirwo kũu, aherithagio na ndatigaga wĩra. Sana sana arutia wĩra wa nyũmba na arutia wĩra wa saba boy na acio. Bwana asifiwe sana. Kana nĩtakĩgirie mũtumia ũrĩa cioho ciothe cia ũruti wa wĩra ciahingũkĩire kabũri-inĩ kau. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra, na ndiũĩ kana we harĩ ũndũ ũranyita kana harĩ ũndũ ũrataũkwo. Tondũ Jesũ okire kũohora ngombo, ũkombo ũkĩohorwo wa ũruti wa wĩra na moko na magũrũ wa gũthĩa nyeki na kũmba maturubarĩ makĩohorwo. Moko maya mathĩnjire kabũri magĩthera. Mwĩrĩ ũyũ waherithagio, warĩa nyama ici na nyeni ndũrũ na manyua thubu, mwĩrĩ ũkĩagĩra na ũkĩgĩa hinya nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa mbere. Nĩ mambĩrĩria gwĩtĩkia gũthiĩ. Wĩtĩkio wa kerĩ mawoneire iria-inĩ. Na nĩ kũwona tondũ o matietĩkĩtie. Mawonire thĩinĩ wa Musa. Ngai akĩmenya ngũreka andũ aya mone wĩtĩkio thĩinĩ wa Musa tondũ nĩwe ũtũũraga kĩrĩma-inĩ. Othe monganĩte nginya arĩa akũrũ na arĩa nyinyi. Mehũgũra makĩona gũkũ gũtirĩ njĩra. Mearora thutha makĩona moimĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Amisiri, mbũtũ ya oragani na mbũtũ ya hoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na tondũ reke hũthĩre kiugo kĩrĩa ũngĩhota ũnyite, tondũ nĩ manyuire muma harĩa, marĩanĩra, manyuanĩra na moiga rĩu nĩ gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ maroraga makona twacoka na ũguo tũgũcoka tũkoragwo. Tondũ Firaũni nĩwe ũrĩa na mbũtũ yake. Nĩgetha andũ aya metĩkie nĩ Ngai wĩ nao, Ngai akĩhanda wĩtĩkio thĩinĩ wa Musa, Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa, andũ acio meroreire. Rĩu wĩtĩkio ũkĩonekana, ũkĩingĩra thĩinĩ wao, metĩkirie mona Aisiraeli makũnjanio nĩ maĩ. Makĩhaya nĩ moima Ngai, wĩtĩkio ũkĩonekana. Ũguo wĩtĩkio nĩ mũritũ. Ona wona mũndũ ũtegwĩtĩkia maũndũ amba ũtigane nake, amba ũmũrute nĩgetha etĩkie. Amba ũmũthomithie nĩgetha etĩkie. Amba ũmuohore gĩkundo kĩmwe gwa kĩmwe, kĩmwe gwa kĩmwe, kĩmwe gwa kĩmwe. Aisiraeli nĩ deliverance mekagwo moko-inĩ ma Firaũni. Tondũ angĩ nĩ tondũ wa guoya nĩ mahoithagio mĩhianano, nĩ manyariragwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nikio kũraringithanio na Misiri na Sodomu thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na wakorwo ndũnanyita ũnjĩre ndũnanyita, no ndũkorie kĩũria ũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nikio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ na nokuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Jesu Kristo
ambĩirwo mũtĩ-inĩ moko-inĩ ma andũ ehia na andũ aganu. No Mũisiraeli ohorirwo tukũ na kabũri ka mũruruma na nyeni nduru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na niĩ nĩ nyonaga rũgendo rũu rwarĩ rwega, tondũ we wonete iria-inĩ, wĩ barabara-inĩ yaturwo iria-inĩ, na ti Mũcaina wathondeka nĩ Ngai rĩ, ũkaroraga maĩ me kũrĩa igũrũ atĩ ũrahutia maĩ ũguo atĩ maĩ nĩ mo rũthingo. Wĩtĩkio ũcio ti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio nĩ mũingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũĩ matiarĩ na maĩ na mĩcuba, na tondũ rĩarĩ nyonaga ta manyuaga o macio, na ihi ikageria kũingaingĩra hanini igĩthakaga na thamaki. Kũrĩ maũndũ mamakenirie mũno, wĩtĩkio kĩonekana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrĩkia kũrora ũhoro wa ciama icio, no ciothe nĩ ndĩkĩtie, ndigĩtie gũcihoera ndĩcirekererie rĩera-inĩ na ndĩciringithanie na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩerũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ nginya tũngĩringithanĩrio twĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na Sodomu, nĩgetha tũririkane Sodomu nĩ ũhoro ũrĩkũ warĩ kuo. No nginya tũngĩringithanĩrio na Misiri nĩgetha tũririkane. Bwana asifiwe sana. Tũririkane nĩ maũndũ marĩkũ marĩ Misiri, na maũndũ maya ũmenye tũraheo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, rĩa kũrĩkĩrĩria maũndũ. Ũguũrio ũrĩa waguũrĩirio mũndũ wa New Covenant. Bwana asifiwe sana. Nĩ muonire Ngai akĩhonokania Misiri. Ĩno Misiri haha. Nĩ muonire ũrĩa Ngai ekire Sodomu nĩ tondũ wa waganu ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tuonire ĩno haha Sodomu. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ muonire ũrĩa Ngai ekire Isiraeli, akĩrĩhonokia na akĩrĩruta. Kamu ga kũhonokio nĩ kĩ gatarĩ gũkũũrwo, gatarĩ gũkũũrwo makũũrirwo, gatarĩ kuohorwo mohorirwo ũkombo-inĩ. Githĩ ndona harĩ ikundo ciarĩ ngundĩke, no ngĩtuĩria ikundo icio wega no ũkore iraringana na ciama iria ciaringirwo nĩ Moses, na wacirora ũkona na nĩ moguo nĩguo. Nĩ nginya Ngai atũtwarere bwenge ya gĩthomo, tondũ rĩu nĩ tũtigĩte gũtuĩka ciana, nĩ tũtigĩte gũtuĩka ciana. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya Ngai atũtwarere bwenge ĩngĩ ya gĩthomo gĩkĩ, na no nginya Roho Mũtheru wa Ngai aheane a deep revelation, nĩgetha mũndũ wĩna maitho ma kĩroho one biũ, mũndũ wĩna matũ ma kĩroho aigue biũ, na mũndũ wĩna ũtarĩ na wĩtĩkio etĩkie, na mũndũ mũhũtu no ũmwe nĩ mũhũnu erwo kabũri karĩa ka mũruruma rĩ, we gwakwa nĩ gũkwanyu mũrĩ atano na gũkũ mũrĩ erĩ mũgatukana, na rĩngĩ acio meragwo matukane matiarĩ na tũbũri, nĩ ngwatanĩro. Iwe ronanirie ngwatanĩro cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩ tũgũcigweta na Ngai atũteithie. Ngwatanĩro, ndatareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, Ngai arandeithagia ũhoro wa ngwatanĩro ya makanitha, ũndũ ingĩaria hũrwo na mahiga hĩndĩ ĩtarĩ nginyu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũrĩanĩra kabũri kau rĩ, na ndigũgĩtahia rĩ, Ngai arandeithagia ũhoro wa ngwatanĩro ya makanitha. Hau na atĩa? He mũthuri njiguaga akiuga tafakari ya babu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ũhoro ũrĩa wĩ kĩambĩrĩria nĩguo wĩkũguũrĩrio. Kiugo kĩrĩa tũrĩ nakĩo ũmũthĩ
wicirie uhoro wa Sodom na Misiri. Bwana asifiwe sana. Wicirie uhoro wa Sodom na Misiri, umenye thino ni iroka kunuhu. Tondu nikio rona muro ithe witu haha Johana mwendwa akirwo nacio ciimba ciao igaikara hau king'aratue-ini kiria kiri itura riri inene riria ritagwo na kiroho atiri Sodomu. Ugeciria uria kiambiririe roiga ati mundu gwitu Ibrahimu aikarire handu iguru akirothiriria Sodomu ugu akiona uria ciimba ciaraganite. Gwiciria ni nwambiria kugia na that revelation. Githe duona ni kiambiriria na kuguuririo nikio igaga niwe kiambiriria na niwe kirikiro. Kiugo kia Ngai ni kimwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Akiona uria nyumba iharaganitio, akiona uria ndogo inene, akiona uria thuri makuite kuma ninitwo na atumia na ciana. Ngai witu ni aritha, Ngai witu ni ari hoti. Uguo ciimba ni tondu wa waganu ikwambatana na uria Sodomu gwekikire. Ngai ni atuthari. Ni Ngai woigire ni ngunuha itura ri ni nguri nina, tondu hationekire mundu ona umwe muthingu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho itũra Sodom, tũke thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Ihiko cia arũme kwa arũme nĩguo waganu ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrakarĩtie Ngai. Nĩ ũkũrutĩrwo mabuku maguo nigetha ciana ikiambie guthomithio na maundu maria mangi. Na kwina maundu ndakwirire ndukana kume ni ndamuthomithirie tondu ndungigiriria we urathio hinge. Na nikio kanitha uyu witu rituhaga no geka ati tondu kuria kungi makiuga sidwe mafuku matikoime ni muimu na ni printed na tikuga Ngai ndoi ati undu ucio umumite na thutha. Kiria kina ngucanio na ni ihithite ni athamaki. Ngai witu ni mwihokeku, na haha thamaki ni hegukorwo na thina nginya na makanitha. Makanitha already kuri me thiini wa undu ucio ona guku bururi-ini wa Kenya gakorwo ngeni iria nene intercessors ni gay ni lesbian ona kwi hindi turi nyitagwo tukahingirwo twamagweta uguo riera-ini. We githire ni gutiga kugweta gay hau uge ni cia ngoma kana tugukore kwi hindi gukinya twirwo tutige ubaguzi wa rangi na wandike handu na wandike date na riu ndagweta muthenya ucio na uhundu ucio na time. Na riu ciama ici itingiringithanio na ciama ta iria cianakorwo kuo ciamakagia atumia thoko cia mungiki. Ciama ici cia mungiki ciamakagia nginya akombori tondu wathie tariu itura taria ndora na Kayole na kuria kungi takataka cioyagwo ni andu acio. Riu waga kuri hamokaga magatururira rori gwaku na matingiaririe tondu ni amungiki. No hinya wao handu wakinyirio kihururuka. Ndikana mwaririkana hindi iyo ngari ni stage gutiaragio
waiguaga mwanake waku ni atuĩka wa mũngĩkĩ onawe ũkambĩrĩria kũmaka. Waigua wona mũirĩtu waku nĩ atuma gĩkũbia kĩa maruthi ũkambĩrĩria kũinaina ũkoria kaĩ mathiĩ kũ Ngai aya Mwathani. Kana tiguo kana mũtiarĩ ku Kenya hĩndĩ ĩyo tondũ na mũndũ orete ũguo. Bwana asifiwe sana. Na kĩama kĩu gĩkĩgĩa hinya nĩ tondũ na ndũngĩathire kũmathita kwĩ borithi tondũ mahũraga nginya thigari citũ. Bwana asifiwe sana. Ukona ona magĩtũmwo stage matiĩtĩkagĩra. Ngwĩciria nĩ mwaririkana watho ũcio. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mangĩokire makore ũigĩte gathoko nĩ warĩhaga igoti na waga kũrĩhaga kaiywa. Niĩ nĩ ndahingũrĩte gatuka ga Sirio harĩa Ndondora phase 3 ngĩaga kũrĩha igoti. Mambĩrĩirie kũhatua thaa 2 na matiramaka tondũ thigari ĩtĩmanyita na magĩkua mbembe ciakwa nyingĩ, magĩkua mboco, nĩ ndaitĩte indo na mũcere waku matizedi. Ũcio nĩguo wanduraga tondũ ndiagaĩte nginya wa kũrĩa. Tondũ ngari rĩa rehete indo icio ĩgĩita ũtukũ kũrũgama hau tu. Anake acio makarũgama hau ciakarũgama hamũrĩkie kũruta ngari ĩrĩhe nawe ũmarĩhe. Twarĩ watho-inĩ mũru. Ngai witũ arathime family ya Emilio Mwai wa Kibaki tondũ nĩo magĩtigĩtwo. Tondũ guoya ũcio wathengire ihinda rĩu rĩa mũthamaki ũcio, Kenya ĩkĩhana ta yohorwo. Kenya ĩkĩhana ta yoima ũkombo-inĩ wa mũthemba. Ngari matatũ twathinĩkagĩrwo haha gĩtĩ-inĩ haha andũ marũgamĩte. Ũikarĩte thĩ we tondũ nĩ wonire mbeca cia kũrĩha thĩ agĩtĩ na ũngĩagaikara haha ũguo hagatindĩkĩrĩrio andũ erĩ. Rĩu mũrokorwo mũriganĩtie na tata ũtethambaga, tata mũtungu mũirũ haha. Na ũrĩa ũkarũgama haha ũguo akorwo nĩ kagethero ga gĩko. Na ũrĩa ũngĩ wĩ haha rĩu we ũrĩthia ũhingũrĩte ndirisha ũguo ũrutĩte ũguo. Thĩna ũcio andũ maũgerera. Na rĩrĩ andũ makĩmenyera makĩona tarĩ kawaida. Tondũ wakora thĩna ũcio ũkĩũhĩga gũthiĩ primary, wakora thĩna ũcio ũkĩũhĩga gũthiĩ college, wakora thĩna ũcio ũkĩũhĩga gũthiĩ university, rĩu ona nĩ wamenyerire. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũkorereire ũguo. Niĩ nĩ njikarĩte Ndondora mĩaka mĩingĩ. Rĩu ũyũ nake wĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa andũ erĩ akona thĩna tondũ no nginya etiranie ũguo na gatika ngari rĩ karũgamĩte ceni nĩgetha mũhate kwaga kuwe andũ aingĩ. Ciakagwo no hahami nĩ ta ngari cia gũkua mbũri cia kuma Garissa. Rĩu nĩ ũikare ũguo tondũ ũyũ ũrũgamĩte haha ũguo rĩngĩ no akorwo nĩ mũthuri wa mĩjengo na atinda mĩjengo-inĩ na thiginĩte gũthigina. Namenya andũ mĩjengo mathiginaga nginya na haha mũgongo ndiũĩ nĩkĩ. Na haha ũguo kuona gacati nĩ gathiginire gathigino gaceke. Rĩu aikaraga ũguo ndũrĩ hĩndĩ ona waragia ũgĩgakinya. Ũyũ nake akahingũra gatirica. Ndirica ciatũraga irũagĩrwo. Gũikara ndirica-inĩ gwatũraga kũrũagĩrwo. No rĩrĩa mũthamaki Kibaki aikarĩire gĩtĩ tũkĩigua ta tuohoka. Kwanja tũigua gatirica nĩ raikara andũ atatũ ĩ. Hakuhĩ ũthiĩ na ngathĩti. Kana tiguo mwakoririe ũndũ ũcio. Hakuhĩ mũthiĩ andũ ũthiĩ ũikarĩte ũguo. Wĩyambĩte. Matietĩkagia atĩ Nissan nĩ gũkua andũ atatũ. Cioho ta icio nĩcio ciohete Misiri. Maikarĩte thĩinĩ wa cioho-inĩ makamenyera. Naguo nĩgetha tuohorwo cioho-inĩ bũrũri wa Kenya cia kũrũgamĩrwo nĩ mũndũ ũikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ, Kibaki akiunĩka kũgũrũ nĩgetha kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtuonete tũmaũndũ nĩ harĩa tũtarĩ twaheo kanya twarie. Ona hatikwaria tũraria nĩ kuga nĩ kũhĩtũkĩra.
bakuraga ngari iwe kuite mugacoka ni gwakorwo kimundu kiari gitungu muno Ndondora mukibango haho gwo gatagateini kianyitaga cuma gikamuhihinya uguo mwakindagirwo ta ngonia na ndungiaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgatindĩkwo agoka ũngĩ mũirĩtu agatindĩkwo ũgakoraga ngari haha ũguo gatagatĩ onakorwo hikũrũgama mũrarĩha 10 na gũikara thĩ 30 gũikara thĩ na gũtiakĩrĩ comfortable tondũ nĩ wakĩigua kagethera ũrĩa marũgamĩte haha. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwatindĩkagwo rĩu kanyitĩra cuma ũguo ngari ĩyo yainaga ũguo mũkahihinya nĩ atĩa kayona ithuĩ tũtarĩ ohe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mahĩndĩ wario karumu. Rĩu nĩ wĩnyihie. Bwana asifiwe sana. Ucio ndwari ukombo. Ucio wari ukombo. Rũcinĩ tene wokĩra gũthiĩ rũcinĩ tene citianagĩrĩra Nairobi cigaga beba samba na mũgũnda beba samba na mũgũnda ũmenye nĩ marigiti. Andũ agũthi marigiti marĩhaga raithi. Rĩu niĩ na niĩ nĩndoimanagia nao andũ a samba na mũgũnda ngĩthiĩ wĩra tondũ ũkũrĩha 10 no mũgũkindĩrwo nĩ ũcio samba na mũgũnda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thĩna ũcio wakĩrĩ kuo. Thĩna ũcio warĩ kuo. No tũtiataũkagwo warĩ ũkombo. Tũtiataũkagwo ciarĩ cioho. Tondũ ũguo nĩguo twakorete ona tũrĩ anyinyi na nĩguo twakĩmenyerete. Tondũ mũthamaki ũrĩa wakĩrĩ ho wa kerĩ athanire mĩaka 24. Mĩaka 24 no gĩciarwo wonaga mbica yake ya kĩrengo akũrorete na tha na agathomwo statement ta 4 kana paragraph ta 4 atarĩ arathenga we woi nĩwe baba wa bũrũri na noguo gũgĩkoragwo. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ woi. Ona tutionaga Moi tangĩehera gĩtĩ-inĩ. Tweciragia thamaki nĩ wake nĩ wakwa o mũciĩ. Tweciragia Kenya nĩ ta mũciĩ wakwa. Gwĩciria nĩ wa understand. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No rĩrĩa tuohorirwo wakoraga nginya atumia maka tũtikũingĩra tũrũgame tũtikũingĩra. No ũndũ ũrĩa ũmakagia warũme a Kenya hĩndĩ ĩyo ngari icio tũrakindĩrwo ũguo nĩ gũteng'erera na kũng'ang'ana harĩa mũrango-inĩ. Wakoraga arũme nĩo marang'eng'ana biũ magĩikia atumia maingĩre ngari mbere ũkarigwo atĩ tarĩ ũrathiĩ kũruga kana nĩ arĩa tũhũragwo hihi. Mwathani arogocwo. Atumia marekaga ngari ĩingĩre arũme. No nĩ wakoraga angĩang'athia anyita cuma ũguo ndangĩrekia. Ũguo nĩguo twatũrĩte. Warĩ ũkombo o ta ũyũ a Misiri mohete Aisiraeli naguo. Ũguo no nginya Ngai angĩamathire kahora na ciama akĩmohoraga kahora kahora. Akĩmohoraga ũgĩkundwo mũthenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani nĩ atũteithĩtie ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Mangĩohorirwo o rĩmwe merwo tondũ Ngai arĩ na hinya ũcio nĩ twamuohora o rĩmwe mekore me bũrũri ũrĩa wakĩranĩra matingĩetigĩrire Ngai. Angĩkorwo maganagĩra Ngai na nĩguo mathomithĩtio gĩthomo kĩritũ-rĩ akĩrĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno. Bwana asifiwe sana.
nikio turaringithanirio twi thiini wa thi ya kiroho na Sodom nigetha tunyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaingĩrire matatũ Nissan, niĩ nĩ ndendete mũno tũ Nissan, tiga nĩ goro karĩ kau ga gũkua andũ ana na rĩngĩ nĩ mũgũtindĩkĩrĩria 5 ĩkĩihũra wega mũno. Ngĩigua ndereba ĩramakanga, brother yaku ĩ hau tũtigũthiĩ. Your brother ako hapo hatutaenda, tutigũthiĩ kũndũ. Akĩmwĩra ndigũthiĩ kũninithia Wangeci witũ. Ngĩrigwo nĩ atĩa aroiga. Brother yaku ĩ hau nĩ akinya, ndigũthiĩ kũninithia Wangeci witũ. Makĩhoria ngari, andũ makĩnegena. Nĩ tũihũrire na tũtirathiĩ. Nĩkĩ? No ndereba oigire ndigũthiĩ kũninithia Wangeci witũ na ndigũthiĩ kũninithia your brother hau, your brother me hau kona na kona tondũ aikarĩte haha mbere, na ndigũthiĩ kũninithia Wangeci witũ. Na no menya gĩtĩ kĩu kĩa hau mbere nginya na kĩa matatũ nĩ kĩarĩhagĩrwo ũigĩrwo, nĩ kĩambukagwo ta ndege na nĩ matatũ cia kĩrĩa nĩ FH ĩno ĩkuaga mboga. FH icio nĩ ciatigire gũcoka gũkua, nĩ ciĩrĩgĩte. Ici igatiĩ gũkua makara na gũkũ kĩrĩa Kĩnangobu, ndiũĩ kana no ikuaga. Andũ makĩnegena, andũ makĩnegena. Ngĩrora ndereba akĩnjĩra na ũroke mĩrango, na akĩiga ngari kando. Arũme acio moimire gatĩ ga thutha erĩ na warĩ haha mbere makiuma marĩ atatũ, magĩkora ndereba makĩmũgũtha ngundi ĩno, akiuga aya mũtikũiya mwamenyerire. No ndakĩkinyĩrĩkire nĩ akorirwo hinga gĩcicio. Ũguo nĩ moĩ mĩkora ũcio nake atũhonokirie ũguo. Tũngĩathire rĩu kũborerwo ningĩ na kũu, na wathiĩ gũthitanga borithi nake arakũria kuna vitu umebakisha, wamebeba yote. Waiga hei 10 gũtigarĩte wĩcirĩtie nĩ rĩaku, nake leta hii imebaki, serikali itaangalia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio ndereba nĩ ndĩmwĩciragia ngona nĩ mũndũ wa Ngai. Anjĩrire ndingĩthiĩ kũiyithia andũ, anake acio nĩo maiyaga na nĩo matũhainjakaga ũtukũ. Akiuga ndigũthiĩ gũtunyithia rũrĩrĩ, kebutwo wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Marathiĩ makaruta mĩcinga makatũma mũmĩre tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkaborwo, mũgekwo maũndũ moru, mũkaiywo. Wathiĩ kũripoti ũgakĩrwo serikali na angalia, no ũrute kĩrĩa gĩatigara nigetha serikali iangalie mzuri. Bwana asifiwe sana. Twarĩ ũkombo-inĩ ũcio. Ũkombo-inĩ ũcio ndiũĩ kana nĩ wawona. Ngũtaragĩria ũguo nĩgetha ũnyite, ndũkanoige we ndũrĩ wakorwo wĩ ngombo. Wanakorwo wĩ ngombo ya kũnyita ngari cuma, nĩ kuohorwo wohorirwo. O nawe we kwanja nĩ ndakuonete we he mũthenya ndakuonire ũrũgamĩte cuma haha gatagatĩ, gĩtĩ haha gatagatĩ, na he mũndũ ũikarĩte haha na harĩ ũikarĩte haha mũico. We ũcio warĩ ũkombo. Bwana asifiwe sana. Rĩu naguo tũraria ũhoro wa kĩroho na ũhoro wa ũhonokio, nĩgetha tũhonokio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nikio kũguũrĩrio iratũringithanĩria ũhoro wa Sodom. Nikio kũguũrĩrio iratũringithanĩria ũhoro wa Misiri, cioho iria tuohetwo nacio. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie gũtingĩtuka matarongoretie mĩhiana, na ũcio nĩ ũkombo. Na nĩgetha wohorwo rĩ, no nginya wambĩrĩrie na kũigua. Kahora kahora kahora
kahora twaririe na muthuri mwe murato gwitwo Steven anjira tuthiite tukiohegaga o muthenya o muthenya o muthenya uguo ri turathie tumitio kombo-ini o kahora o kahora o kahora turathie tumite cioho-ini ici uguo niguo Isiraeli riohorirwo ni Ngai na Ngai angiagire kumia andu marigagwo atiriri tondu andu nimatauraga handu hau uru ati na magithoma nake Ngai agicoka akiumia ngoro ya Firauni hau hakamakia andu korwo Ngai ndomirie ngoro ya Firauni ciama na moriru cionekane thiini wa bururi wa Misiri Ngai amiumagia nigetha urutani wa Muisiraeli wongerereke tondu kuri andu manjuragia kai Ngai endaga tuherithike angikiumia ngoro githe tutingiathiite yo rimwe mutingiakuritwo rimwe mutingiathiite yo rimwe no nginya ngoro niwe ngiomirio nigetha urutani wongerereke ikundo ithi ikunduritwo kahora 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 tondu Ngai witu ni Ngai wa mibango. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira uguo riu twi thiini wa thi ya roho taukwo ni uria thiini we hana na kuguririo iraria uhoro wa mahinda maria turi. Danieli araria uhoro wa mahinda maria turi. Anabii a Zekaria na aria angi mararia uhoro wa mahinda maria turi. Uguo ni kuohoro turathi tuohoretwo kahora nigetha tukinye uthamaki-ini wa Jesu Kristo nikuo turorete. Rugendo rwa tunyitete rutiri utiganu na rwa Muisiraeli nikiro na Misiri igikirwo haha uririkanio rugendo rwao thina wao ruo rwao ruo ruru no taguo twinaguo waganu uyu no taguo twinaguo niguo wikuo bururi-ini. Bwana asifiwe sana. Niguo wikuo maundu-ini mothe waganu uyu niguo wikuo na waganu uyu uguthii ugitheragio ni thakame ya Jesu Kristo. By the way we kihumo giaku gitiari gia kuhonokio gitiari gia gukurwo tondu guka wanyu ari mwithaga cucu wanyu ari murogi kwanyu ni kuo guoka guogo-ini uguo tugi atiriri wendo ari wa kuhonokio no riri na kwanyu ni kuo kwarugagirwo njohi na ndua. Haleluya. Uguo we wabuciritwo wi mwana wa muro no thuru kuigua kiugo giki nigetha wohokaga o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya na ikereka riagu. Bwana asifiwe sana. Ugathi ukiohoragwo kahora kahora nikio ciama ciikikaga maitho-ini maku tondu wi Muisiraeli ukona ng'ania ri arari murwaru na ni arahonire no ria arahonire ri ithuo na iyo twatigireire takua kiama gikaringwa gokirio mukamenya kwi Ngai ni gwenda Ngai wa ng'ania inu mutumia ucio arathirite biu arari mahindi momo ni wona ni arahonire tamaka kwi Ngai ukambiriria gwitikia riu waigua uhoro ucio wa Ngai ukiruta no kenda gukuhiriria no kenda guthikiriria ukaigua ona he kana kang'ania karahonire ona he muthuru wa ng'ania ungi urahonire haiya ni kwenda kumenya uhoro wa Ngai uyu ni kwenda kumenya uhoro wa uhonoki uyu tuturite kombo-ini na tuturite nduma-ini. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai ututeithagia na ni Ngai uturuagirira na ni Ngai utuhotanagira na ni Ngai uturutaga. Riu umuthi turaririo uhoro wa Sodom na Misiri ni kuguuririo nigetha woni atiriri ona thiri yacoka ta haria yambiriirie yacoka ta hindi iria ya mundu gwitwo Sodomu na mundu gwitwo etagwo atia Loti. Bwana asifiwe sana. Na yacoka ta hindi no ya Musa na Firauni ukamenya haya Sodomu ri waganu uyu wikuo bururi-ini ri waganu uyu wikuo thino ri waiko cia rume kwa rume niguo warakaririe Ngai muno we ukahonoka ugethara ukambiriria kurutwo kahora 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 kahora. Ngai witu arogocwo muno ariu na ari aithe witu. Ngai witu ena hinya
Kana nĩ wanyita toguo hana ndũng'ũ arakiuga na nĩ magĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, rĩu ũhoro ũyũ rĩ, ũrĩa wĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ reke wĩikarie na ũrĩa wĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ reke wĩikarie gũtingĩhotekeka. Tondũ Sodomu ndĩandĩkĩtwo mathayo. Tũtihetwo ũhoro wa Sodomu nĩ mathayo. Kana ti Paulo wandĩkire ũhoro wa Sodomu. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe. Harĩa tũtigarĩrĩirie nĩ kũmũtarĩria ũhoro wa mĩthenya. To mĩthenya nayo nĩ ĩrĩ mbara na kanitha. Mĩthenya nayo nĩ ĩrĩ mbara, nĩ kũrĩ andũ a Seventh Day, kũrĩ andũ a Sunday, kũrĩ andũ a Friday. Mĩthenya nĩ mĩingĩ ĩrĩ ĩhoyagwo. No nayo rĩ, nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa Thabatũ nĩkĩ. Tondũ Thabatũ nĩ ya Ngai. Thabatũ nĩ ya Ngai. Na Ngai nĩ atwendete ariũ na ithe witũ. Na nĩ ndĩreciririe mũno ndĩrona Jesũ na ndĩragĩa na revelation ya atĩ Jesũ nĩ amenyire nĩ twendete mbeca niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. No tũtiendete Ngai. Tũtiendete Ngai. Tondũ rĩrĩ, Jesũ ahonanirie mũthenya wa Thabatũ thĩinĩ wa Mathayo 18. Akĩohora mwarĩ wa Iburahĩmu. Maandĩko moigaga onake atũirwo ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Athuri a kanitha makĩnegena, atongoria makĩnegena, andĩki marũa makĩnegena. Ciugo iria manegeneire moigire atĩrĩrĩ, ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũkahonagio ũyũ. No mũthenya wa Thabatũ mũkawamũraga. Jesũ akĩona ũhinga thĩinĩ wa andũ aya. Ngai witũ arandeithagia amenyire ekũmahutĩria indo iria mendete. Ndigiri, mbarathi, ndegwa tondũ nĩ mbeca. Ũguo matingĩtiga mbeca irima haha ũnyite mũno atĩ tondũ mũthenya wa Thabatũ. Moigaga kahũa nĩ keru, matingĩtiga mbeca. Jesũ akĩmoria nũũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake kana ndegwa yake ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ, githĩ ti mbeca ciakĩgwa? Kana ndegwa nĩ kũheanwo ĩheanagwo? Kana ndigiri nĩ kũheanwo ĩheanagwo? Amen. Atiganie ndigiri ĩyo yake niĩ ndikũmĩenda. Ndigiri niĩ ti niĩ ngũgũtũmĩte ũkagwa mũthenya wa Thabatũ. Ndegwa niĩ ti niĩ ngũgũtũmĩte ũkagwa irima mũthenya wa Thabatũ. Akĩmenya ekũmaringithanĩria na indo iria mendete na iria megũthaga gĩthũri nacio. Ndĩna ndigiri 500, ndĩna ndegwa 1000 cia gũcokerithia macoki. Ũcio nĩguo warĩ ũtonga wao. Akĩmenya atĩ nĩ mendete indo ciao cia thakame na nĩguo ũtonga wao na nĩguo hinya wao. Ngũmoria kana hihi ĩngĩgwa irima mũthenya wa Thabatũ no ũmĩtiganie. Amen. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ngai arotũteithia. Gũkĩonekana nĩ mahatirĩ mũndũ ũngĩtiga ndigiri yake irima atĩ ambe athiĩ gĩathĩ gĩa Thabatũ. Nĩ ũrutani wa ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩkagai wega mahinda mothe. Ĩkagai ũrĩa Ngai arenda mahinda mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Jesũ akĩmona thĩinĩ akĩmenya aya mendete ndegwa, mendete ndigiri, mendete mahiũ mao,
ndikane wakorereire baba wanyu agikura ithuki kana akirima muthenya wa Sunday oria koiga ne ndigire ndiraruta rũĩ kana ugakoraga andu marimite muthenya wa Sunday makoragio aya kamutathia niki ne ndigire turaruta rũĩ wona ima nĩ tũgũthiĩ kanitha andu mathakĩire ũhoro ũyũ kuma tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ kana nĩ ũkorete kwanyu kamũgweto kau ona ũgakoraga mamu wanyu mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa gũthiĩ kanitha rĩ nĩguo araruta nguo atume te nguo ĩrĩa athiaga nayo kanitha nĩ ndarũku na aceragĩrwo agĩtuma nguo. Niĩ reke ngwĩre ndokĩrĩte tene thiĩ kanitha ngĩkora nguo ĩrĩa yakwa ĩrĩa ndĩrareheirwo nĩ ng'ania wakwa ya mabiriri ĩgũcomoka mabiriri macio ngĩoya cindano ndume kaĩ kũratukirio ngĩtumaĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ magũtaragio ta mũthenya wa ũtungata wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga nĩguo hĩndĩ mwethamba nĩ hĩndĩ mũrathiĩ tata wa Ngeci akaingĩra arabu ũmenye nĩoka na mũgate na thwiti kanitha ĩyo nĩ ĩgũthiĩka ndĩngĩthiĩ niĩ nduire kuma ona nĩ ngwĩthambĩte chairman wa kanitha ona nĩ ngwĩharĩirie mwarĩ wa maitũ aingĩra rĩu ndakiona rĩu ndigĩtiga ageni na ndũriga ndetiga ageni arorete kĩondo kĩrĩa kĩaingĩra nacio ciana cietereire ũguo mũgate ũrutwo katigwo mwetagĩrĩra kwaje ta wewe nĩguo wekaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa ũtugi wa Ngai na ũhoro wa ũtungata wa Ngai Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Nigetha tumenye turi ukombo-inĩ nĩ kuohorwo turohorwo turi ukombo-inĩ nĩ kũrutwo tũrarutwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya na nĩ rũgendo-inĩ tũrĩ nĩ rũgendo tũnyitĩte na rũgendo rũrũ tũnyitĩte irio cia rũgendo rũrũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Irio cia rũgendo rũrũ nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Hallelujah. Nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratue-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu na rĩgetwo Misiri na no kuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Ngwĩciria nĩ to understand tondũ ndageria kũhũthahũthia mũno nigetha tunyite. Kamũra-inĩ ga kenda maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe na mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na nĩ ikagiragia ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ nĩ ruo. Na haha maandĩko nao moigĩte atĩrĩrĩ kendige kuga no nĩ harĩ handũ maandĩko moigĩte ndiririkana nĩ ibuku rĩrĩkũ no nĩ ngũtuĩria nĩ ngũmenya na tondũ gũthoma tũthomaga ithuothe rĩ tũtigetue atĩ nĩ tũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ndingĩkĩwetha ndagĩka 2 kana 3. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ ndikane Amosi anake anyu rĩ makaringĩkagĩra njĩra nĩ nyota magakwĩra njĩra ta nyamũ nĩ kwĩroragĩra mũkeroragĩra ciimba ũguo cia athuri na atumia mũkageraga ciimba igũrũ. Mika nĩwe warĩtie ũhoro wa gũthiĩ tũgĩtagararaga ciimba. Bwana asifiwe sana. Na yothe nĩ anabii aya othe nĩ andũ a Ngai mararia ciugo ici ona kũgeria gũthika matikahota
matikareka ithiko ona mangĩenda gũcithika matingĩhota tondũ nĩ ikamakĩria hinya. Ũthiĩte na bara ũgakora tata wa Njirũ hau, tata Gakenia hau, anko wa Mbũgwe hau, cũcũ wa harĩa Ndururumo-inĩ hau, ũgũthika ũtige ũ? Tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩeha na maithori na kũgirĩka. Ukiuma ume gate-inĩ ũgatũngwo nĩ mwanake waku wa wĩra hau nĩ agũire, ng'ombe kũrĩa no kwa nĩirani atingame, ũgeciria rĩu rĩ wĩte etagwo ũcio ũrutaga wĩra kũu gwaku nĩ ũmũĩ, house manager ũcio waku, ũgĩthiĩ kũmũrora ũgakorwo nake no hĩndĩ arĩkia kũhora ona ti mũhehu. Ukiuga mbũrĩ ũthiĩ wĩtane rĩ, ona ũtaragĩria mũtumia wa mwanake waku ũrĩa mũkũrũ rĩ, nake mũgatũngana agakwĩra mami ona okorwo tũtiraranĩria mũthuri wakwa nĩ akua, simba ikaingĩha, ũkarigwo nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũteithie ari na ithe witũ, tumenye nĩ kuohorwo tũrohorwo mawaganu-inĩ tũkinye ikenero, nĩ kuohorwo tũrohorwo nĩ kiugo gĩkĩ, na twĩ matukũ-inĩ ma thĩna na kĩeha. He mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai na nĩrwendete mũno. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ aigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ aigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Mwathani othe nĩ maninirwo, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ aigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ aigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ũguo nĩ ũhonokio tũretha ariũ na ithe witũ. Ndũkone ta ũgacĩire, ndũkone ta ũkinyanĩire. Ũngiuga ndũrĩ na mehia nĩ kwĩhenia kwĩhenia, ingiuga ndiaganĩte nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũrũĩrĩra. Tareke twambe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na nĩgetha nyambe ngunde tũmaĩ tũthiĩ na mbere na raini ya 10.
ngoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ
kĩonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyĩmbo icio cierĩ nĩ iratũteithia mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ wega gũtarĩria ũhoro ũrĩa ũtariĩ na kũheana revelation iria Ngai witũ arekereirie. Nĩkĩo tũroiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ndũkae kũnogio nĩ nyĩmbo icio na ndũkae kuga nĩ ũcithikagĩrĩria mũno na ndũkae kuga karĩo cianyu mũhũraga. Niĩ thikagĩrĩria iria ndĩraigua hakuhĩ na ũrutani woka waringana na rwĩmbo rũrĩa rwĩho rũgekĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ rĩera nĩ ithuĩ tũrĩhĩte tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwĩonera na maitho arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Ngai witũ, na hau nĩho tũrorete na nĩho tũrĩ.
Andũ nĩ megũthura kũrĩa na kũnyua gũkĩra gũthura Ngai. Andũ nĩ megũthura kwĩhumba, nĩ megũthura ngumo njega gũkĩra gũthura Ngai. Andũ nĩ mekũhutatĩra Mwathani. No Ngai nĩ atũteithie tũtigatarwo itari-inĩ rĩa mĩgarũ, tũtikae gũtiganĩria wĩra ũyũ wa Baba, tũtikae kũũgarũrũka, tũtue matua mega na marũmu ma gũkinyia wĩra ũyũ harĩa wagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga kenda na tũnyitithanie na ga 10, na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe ona mĩario-inĩ yothe na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na nĩ gĩkagiragia ciimba icio ciao cigwo mbĩrĩra. Verse 10, na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩ kũmarũhĩria makamarũhĩria na magĩe na gĩkeno, ona mateganĩre matega nĩ ũndũ wa arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ aya arathi acio erĩ nĩ tũgũtuĩria nĩa. Ndũgakorwo na ihenya na ndũgateng'ere, twambaga kũmĩtiga ũguo pending nĩgetha nawe wambe ũrikĩre. Sawa sawa. Arathi aya erĩ nĩ manyariraga andũ gũkũ thĩ. Tareke tũcirie ũhoro wa Revelation 17 kamũra-inĩ ga 5. Twambe tũcoke mbere hani. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, harĩ ũndũ ndĩrenda gũkũhingũra maitho. Arathi aya maranyaririthia thĩ. Tareke ngũcokerera nĩgetha ũnyite, tũthi kahora andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie mũno. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ngwĩre kĩrĩa gĩatũma nyingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 mũra-inĩ wa 5, tondũ kũrĩ maũndũ mahithe me thĩinĩ wa arathi aya erĩ ma kũnyarira kanitha, no maroneka nĩ anabii, maroneka nĩ ndungata, no nĩ kũnina, nĩ kũnyarira maranyarira kanitha. Nake mũndũ mũkoyũ rĩ, ũmaraya wake ndũroneka, no wĩ thĩinĩ wa kanitha, wĩ thĩinĩ wa kĩgongona, wĩ thĩinĩ wa andũ. Kũrĩ ũndũ mũhithe, na ũndũ ũyũ mũhithe ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũtangĩhoya Ngai atũteithie na atũguũrĩrie tũtingĩũtaũkwo, tũtingĩũnyita na tũtingĩũmenya. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na andũ arĩa atũũri gũkũ thĩ nĩ kũmarĩhĩria makamũrĩhĩria na magĩe na gĩkeno, ona mateganĩre matega. Ũhoro naguo wa gũteganĩra matega rĩ, nĩ ndĩrĩcirĩtie na njĩra ndaihu mũno. Matega nĩ mũteganĩire mũtekũmenya ariũ na arĩ ithe witũ. Matega nĩ mũteganĩire. Celebration nĩ mwĩkĩte cia mĩthemba yothe, moima gĩkundi gĩkĩ mũthia gĩkundi gĩkĩ na mathiaga na rebo o ũrĩa matongete. Matega nĩ mũteganĩire. No ũhoro wa matega nĩ tũkwaria
na njĩra itanyiheire 2-3 gũthiĩ ũguo nginya harĩa roho wa Ngai egũtũteithia tũigue nĩ twaiganĩra. Na nĩkĩo itendaga tũthome kiugo gĩkĩ na ihenya, nyendaga tũgathoma tũkanyita, tugakorwo muthenya wa mũthĩ nĩ twaũtoria na nĩ twakinya makinya merĩ mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ arathi acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. Toka rĩu thĩinĩ wa kũguũrĩrio, arathi aya maranyarira andũ rĩ, nĩ mehithĩte kana nĩ moimĩrĩte? Me hitho-inĩ kana marĩ ũtheri-inĩ? Me kĩrĩma-inĩ kana me rungu rwa metha? Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũraini wa 5. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, rĩtwa rĩa hitho. Na nĩ wona nĩ rĩtwa rĩa hitho no rĩandĩkĩtwo na capital letters. Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa maramari ma bũrũri. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 6, ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Ugai ameni. Akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo na hitho, na nĩ kuga mũndũ mũka ũyũ ahandĩtwo ndaimono kanitha-inĩ, ahandĩtwo ndaimono itũũro-inĩ cia aira a Jesu Kristo. No thakame ndĩtorio tondũ nĩ gũikara te mũrĩu akarigoya, ndarĩ ũndũ angĩhota. Nĩ gũikara arigithĩtio nĩ ũhoro tondũ egũkorwo arĩtwo na anyuĩtwo nĩ hinya wa andũ arĩa amũre. No rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka wega rĩandĩkĩtwo na capital letter tondũ nĩ ihithe. Rĩtwa rĩa hitho. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩaku rĩa hitho kana nickname yaku wewe wĩtagwo atĩa? Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuga atĩa? Haya, thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, rĩtwa rĩa hitho nĩ kuga atĩa? Marenda gũtũtarĩria atĩa andũ aya Ngai? Marenda tũtaũkwo atĩa ũhoro-inĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho? Haya, na andũ aya angĩ arathi a maheni rĩ, nĩ maramenyeka nĩ kũratha mararatha, nĩ maramenyeka nĩ ũnabii mararekereria. Mararathĩra kũ? Mararatha atĩa? Rũcinĩ ndĩ metha igũrũ ngĩratha ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, no ndĩna rĩtwa rĩa hitho rĩa waganu rĩandĩkĩtwo ngoro-inĩ yakwa, rĩandĩkĩtwo thithi-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ arĩa thingu na aira a Jesu Kristo marũgame, na gũtiramakania kana nĩ ũĩkaine kana ndũĩkaine. No warũgama no thingu no theru, ona wĩ kũrĩa memba-inĩ nĩ ũkũnyua waganu. Woyũ ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ mũira wate Jesu nĩ ahonokanagĩra, nĩ amũhonoketie na akamũra agatuĩka batĩrĩ na agatuĩka buana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya waku tondũ wĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokanagia. Ũthingu waku tondũ wĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokanagia. Nĩ ũrĩnyuaga mũira ũyũ wĩ haha wĩna rĩtwa rĩa thiri rĩa waganu rĩtaroneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na tũtikũiganĩra haha ũguo ndĩramwĩra. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ hanini wa kũguũrĩrio, ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩa kũguũrĩrio 17. No nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda wambie taũkwo.
roho wa maheni ni ukwagithio hinya na njira iguru muno. Kiugo kiaritie thiini wa ibuku ria Mathayo nigicokeretwo ni Mariko, nigicokeretwo ni kirikaniro kiu kieru, ati to aria majitaga mwathani uyu magatonywa uthamaki-ini wa Ngai, tondu aingi aria mareta na mwathani uyu mena maritwa mahitho maria matungataga ithe wao mucukani namo. To aria majitaga mwathani uyu no ne aria maiguaga, inyue muiguaga kiugo kia Ngai, ithue tuiguaga kiugo kia Ngai, ona tutari handu turugamitio gathuru mundu-ini ka hekalu, ona tutari handu turugamitio metha iguru, ona tutari handu turugamitio kirima-ini. Aya maroneka makianirira mwathani uyu ni aria moikaine, ni arathi aya aria maheni. Ngai tuiguirire tha, no mena maritwa mahitho mama waganu, metagwo nyawaganu, niguo kiugo kia niguo Biblia yugaga, imetaga nyawaganu. Ngai witu ni atuiguirire tha na turute cioho-ini ici cia gukorwo ni turanirira mwathani uyu no tutigatonya. Ni turanirira uthamaki wa Jesu Kristo muthenya no tuku, no kiria kirinde nikio giteithika na nikio gigutunyua, nikio giguturigoya. Aira a Jesu Kristo nio megutuma turigoe. Uthingu wa Ngai niguo gutuma aria maranirira marigoe, tondu mena maritwa mahitho mao maraya, mena maritwa mahitho mohoi wa mihianano kuri uria moikaine gwa Saitani. Kwi ndimwe Reverend Lecho ahetwo maritwa moria andu acio metagwo, na akiheo nginya ona ini tui muno a nyimbo cia kugoca mwathani, akirwo uria kwa Lucifer oikaine o netagwo uria nake etagwo no oikaine o, ni maritwa mahitho manyawaganu. Bwana asifiwe sana. Uria nake etagwo na nima niho thiaga ugakoraga mundu ni etugiria, ni aranirira mwathani uyu akeita King of Kigosho. Gutire King of Kigosho. Menyerera ndukae kwinina na maritwa maria urambarario kaheana, no ritwa ria hitho-ini ri hari uria uikaine. Amen. Ndika ni twataukwo kwa ngoma kuri uria uikaine, kwa Ngai ni gwitana witanaga mwathani uyu ukiugaga mwathani na utheri waku mwega udongorie, no thiini ucio tiwe mwathani uria uragutongoria. Thiini tiguo Ngai, tiwe Ngai uria uragutongoria. Kwina nduma na nie ndi kuraya udongorie, mwathani nyita makinya makwa, ingienda kuona kuraya nyonia. Tondu okeitanitie na ritwa ria mwathani, thiini kwa ngoma ni kumenyekaga uria ni agent witu. Bwana asifiwe sana. Ona riu nigenete muno ni tha ciaku. Rwimbo rwa kiagirai mukoiga na kanitha ucio wi Kigocoi imururi ithauti taigwe macini arugama akamera mwathani arogocwo, uthamaki wa ngoma ukambarara ukoiga uria ni mundu witu, turi uria tumui na iye kuri uria mumui. Ngai tuiguirire tha. Ngai ni mwihokeku. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathie no ndaimenya, akorwo ni haugi nie ndio mbere
Nĩnginyũkĩtie njerekeire muoyo-inĩ, tigoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩario thingu mwaragia na kĩ? Mũkĩario thingu mwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Mũkĩario thingu mwaragia tarĩ ng'ano, no kwa ngoma kwĩrĩtwo ihithe. Haleluya. Na rĩandĩkĩtwo thithi-inĩ waku rĩtaroneka, nao nĩ makoragwo makĩmenya. Bwana asifiwe sana. Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, maũndũ ma ũmaramari wa ma bũrũri mohoi wa mĩhianano, rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo na hitho. Ndũngĩmenya pastor wanyu ahoyaga ngoma, na ndũngĩmenya apostle wanyu nĩ mũhoi wa mĩhianano, tondũ rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo na hitho. Ndũngĩmenya bishop wanyu nĩ gay, tondũ ũngĩ wandĩkĩtwo na hitho. Amen. Ndiũka nĩ twataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo, tondũ hitho nĩ hithe. Hitho nĩ hithe. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũririkana. Wonaga rĩngĩ mũtungatirie rũgama kĩgongona-inĩ ũguo, ngorwo nĩ Bishop John Gĩthire, ambararia moko, kanitha wothe ũkambũrũra ũkoiga haleluya, atĩ ciama nĩ ciambĩrĩria gwĩkĩka icio ciama. No hitho ya rĩtwa rĩrĩa ahetwo kwa ngoma, ndaimono nocio iramenya maũndũ mo maramari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai njiguĩrĩra tha, na Ngai ũhotanĩre. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ndũkarore ũhũthũ wakwa, no reke nginyie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe wĩ andũ aingĩ mũno, ucio niwe na subscribers arĩa aingĩ mũno mũno mũno, no he rĩtwa rĩrĩa hetwo rĩa hitho, ũthamaki wa nduma. Ũyũ niwe Ngai ũrĩa ũguũrĩtie maũndũ. Ngai nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũnyite guoko, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na wakorwo nĩ wanyita uge ya ameni na capital letter. Rĩtwa rĩrĩ Babylon, ũrĩa nyina wa maraya na wa maũndũ ma ũmaramari ma bũrũri. Bũrũri nĩ ũramenya, nĩ ũtaũkagwo ũyũ nĩ witũ, nĩ Bishop John Gĩthire. Tũgĩthiĩ kwa Freemasons rĩ, akoragwo scale 2, no nĩkĩo tũtoragia kanitha wake, nĩkĩo tũtaingagĩrĩra kanitha wake. Nĩ example ndaheana. Amen. Mũgĩthiĩ evening service kwa Freemasons rĩ, atungatĩri makoragwo hau, athamaki makoragwo hau, maũndũ ma ũmaramari ma bũrũri. Ũguo narũgama kwanĩrĩra, ũrĩa nĩ witũ, tũmũhete rĩtwa rĩa hitho. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri,
ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi wakwa ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia niĩ nĩnjũĩ wega nĩngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Amen. Bye bye. God bless you.
Wahibirania 4. Magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri 3 mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.